Arameoneire mutino ucio maugite ndege yo ithiururukire maita maigana ona riera-ini mbere ya gucoka kugwa hakuhi na mucii umwe itura-ini riu. Na thutha wa kugwa ndege yo icokire ya muda mwaki undu uria uhotomirie mihango ya kuhonokia ndereba wayo. Kurumirira kihuhukanio gia kiuteti kiria gicungireire aikari gitaru kia Mount Kenya kweyeherania na thirikari ya Kenya Kwanza, riu athiritie hakuhi a President William Ruto ni mathingatite aikari gitaru kiu matikae gwitikira kuma thirikari-ini. Matongorete ni mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi, Hilary Kosgei wa Kipkelion na Njoroge Kururia wa Gatundu ya Rugongo. Atongoria acio maugite thirikari ni iri na hinya na uhoti wa gukinyanĩria tabarĩra cia kũguna mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki Werũ wa Mwangi niwe uri na riboti iyo. Kumana na njatũkano ya gĩũteti ya mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ na thirikari, rĩu athiriti a hakuhĩ ya President William Ruto ni morĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ kwaga kwĩyũmaywo na gũtuĩka ang'etheri a thirikari. Mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi na mũrunawe wa Kipkelion Hilary Kosgei nĩo mahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyita thirikari mbaru. Ukisikia mtu anasema mtu ya mlima ati tuende kwa kando huko tukua watu wa mlima, mnajidanganya. Kama kuna Mkenya hako Kenya hii kuanzia Lodwar kwenda Mombasa kwenda kona zote ni watu ya mlima hii wenye wanafanya biashara. William Samoei Ruto, hiyo ndio ng'ombe ako tayari kukamuliwa. Soko nyingi zifike hapa, barabara nyingi zifike hapa. Maritio hindi ya igongona rĩa kũrugũria waki wa thoko cia Gakoe na Kamwangi, mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga atĩ thoko ya Gakoe ĩgwakwo na mũigana wa ciringi mirioni 54, nayo ya Kamwangi yakwo na ciringi mirioni 380. No mũthĩ njũkire kũmũrehera contractor haha nigetha ndĩmuonie kũrĩa araka thoko nĩ ha na andũ arĩa arakĩra nĩ arĩkũ na inyuĩ mũmenye nĩguo anake gũkũ na atumia na irĩtu ndĩmatige me wĩra mũthenya wake. Thoko ĩno nĩ ya mirioni 54. Kururia ereire aikari matũra-inĩ maya nĩo mekũheo mĩeke ya mbere ya mawĩra na barabara ciothe iria cithiũrũrũkĩirie thoko nĩ cigũkorwo cigĩkĩrwo rami. Watu wa soko barabara ikiisha watahamishiwa kwa hiyo shamba iko hapo huko kwa Gumba na itatengenezwa vizuri kabisa, alafu wengine wauzie huko ndani, wengine wauzie huko kwa barabara, wengine wauzie kule kando mpaka hii soko kubwa ya gorofa 3 ijengwe na imalizike. Nikinya rikenereirwo nĩ onjoria thoko-inĩ icio makiuga makoretwo magĩthiĩ hathara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa indo cia gũthũka. Tureha marigo na nĩtũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, kurĩrwo na rũkũngũ rũingĩ mũno na marigo tuoka namo makaga kũgũrwo tukaga nginya gwa kũiga. Onjoria gũkũ thoko thĩinĩ wethe kũrĩa ũgũtũtwara akorwo nĩ ũgwaka thoko, tondũ andũ mena complain maraigua thoko nĩ gwakwa makarigwo mekũrora nakũ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nake mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina augĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru nĩguo mahote kũmathĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akĩaria mwena wa Kandara, Betty augĩte mweri-inĩ ũyũ ona nĩ maratanya kũnyita ũgeni President William Ruto kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mũmbunge ũyũ wa Murang'a Betty Maina athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra uge wake wa atĩ kwĩhocia thirikari-inĩ no ho hangĩgĩa na umithio kũrĩ mũingĩ. Atumia tene makĩgĩa twana magĩaga ka mbere na ithe wa Kamau mũthuri wake, ga kerĩ na ithe wa Kamau mũthuri wake, ga gatatũ na ithe wa Kamau mũthuri wake, ga kana magagathiĩ nja, nĩgetha hĩndĩ ya kĩng'ũki kĩngĩgoka gĩkuue tũtũ tũngĩ tuothe gĩkorwo nĩ mũrimũ wa kĩruka karĩa kanja gakahonoka. Nĩ mwanyita nĩongorwo kumuranga nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ kana kanja, nĩ nderutĩra ngorwo ndĩ kau kanja, niĩ hau ndirathama. Na ũũ nĩ ona thengia wa thirikari mũthenya wa ira gwĩkĩranĩra ngirimiti na mũng'ethanĩro wa ODM kũrutithania wĩra. Ngũkwĩra mũkũi-inĩ nĩ inyuĩ mwoneke. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ KERA nĩwe Anthony Mwaũra akĩiguithia mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri atĩ ona thengia wa ũnyitanĩri ũyũ gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo na njĩra nene kĩũthii wa na mbere nĩ thirikari. Andũ arĩa megũkorwo na mũrĩo no ithuĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũgwethwo na nĩ hĩndĩ tũgũthaithwo na nĩ hĩndĩ tũkũheo indo na indo tũgũcirehe gũkũ gwitũ, tũtikwamba gũtwara indo kũndũ kũngĩ tũtatehete indo gũkũ gwitũ. Marĩtie ũũ itũũra-inĩ rĩa Ngũrwe-inĩ Gaica Njirũ Kandara igongona-inĩ rĩa ũheani wa ceki cia GAF kũrĩ ikundi kũrĩa oho mathukuru ma mwena ũyũ mahetwo matangi na waikari na makĩria mũno arĩa akũrũ magĩtugwo na mĩrĩngĩti mĩtu gatagatĩ ka indo ingĩ. Nĩ maikare thirikari-inĩ tondũ mbembe ciakũra rĩ ũngĩaga kũgetha rĩrĩa iragethwo rĩ cikũrĩra mũgũnda. Kwa mahinda maya rĩ nĩ tũrona bũrũri ũtegũthiĩ wega ũrĩa ũbataire. Ta rĩu gwitũ Kagira
mituru ihano handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma ngũrũ-inĩ ga Icanjirũ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na tukithii na mbere na ciĩgiĩ ũteti, nyabara wa maminista thirikari-inĩ Musalia Mudavadi hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ nĩ manyitĩte mbaru ũiguano wa kũrutithania wĩra ũrĩa ũrakinyanĩirio mũthenya wa ira gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na President William Ruto. Na atongoria acio maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũnyitithania bũrũri ũyũ, makiuga mena mwĩhoko atĩ ikinya rĩu no rĩkũrehe mogarũrũku ma bata gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩkĩtwo Alice Wangui wa Maina nĩ warĩ na riboti ĩyo. Munene wa maminista thirikari-inĩ Musalia Mudavadi hamwe na atongoria angĩ kuma ithũĩro rĩa bũrũri nĩ manyitĩte mbaru ngirimiti ya ũiguithanio wa kũruta wĩra hamwe gatagatĩ ga thirikari ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM. Makĩaria marĩ igongona-inĩ rĩa kũheana mbathi thukuru-inĩ wa sekondari wa Lugusi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava, atongoria acio maugĩte ũiguithanĩrio ũcio nĩ ũkũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Akenya, gũkũ Mudavadi agĩteanĩria mũhuhu atĩ ndararĩ igongona-inĩ rĩu ngirimiti ĩyo ikiandikanirwo. Chama cha UDA na serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inaweka mkataba na ODM ili sasa wafanye kazi pamoja. Mimi nataka niambie watu kwa hii mpango mimi niko ndani kabisa. Mwena-inĩ wake Farouk Kibet ũrĩa nĩ mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri augĩte ũiguithanĩrio ũyũ nĩ ũkũguna Akenya na njĩra nene, kuona atĩ atongoria kuma ciama ici igĩrĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra gũtuithania mathĩna marĩa makoretwo magĩthĩnia Akenya. Kwani nyinyi mnaamini serikali ya William Ruto na Raila Odinga watashinda kuendesha kweli? Sitaenda mbele. Oho abunge matiganĩte ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ikolomani Bernard Shinali, Emmanuel Wangwe wa Navakolo na Fred Ikana wa Shinyalu nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya Farouk, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩrehete mwĩhoko mwerũ kũrĩ Akenya. Vile Mheshimiwa Ruto ameshika baba mkono na ametembea na yeye, nataka kusema naungana na yeye kushikanisha sasa serikali ikuwe pamoja, ishikane Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto pamoja, inji songe mbele bila ubaguzi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na aikari arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ mahithũkĩire mũciĩ wa mwĩkũĩrwo ũmwe wa wendia wa bangi mwena wa Warazojet Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari acio maugĩte ũhũthĩri wa bangi rĩu ũtambĩte nginyagia mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma secondary itũũra-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ona ũcũngĩrĩire ikĩro cia mathomo gũcoka thĩ. Mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Jumamothi rũcinĩ thinacara itũũra-inĩ rĩa meeting mwena wa Warazojet na ũrĩa ũnogetio nĩ thogora ya bangi gũkorwo ĩhĩrĩirie mwena ũyũ ũrokire gũtharĩkĩra mũciĩ wa mwĩkũĩrwo wa wendia wa bangi. Tondũ nĩ atũmĩte nyikatwo nĩ mũthuri wakwa nĩ kũhũra rĩu bangi marenderio magoka makahagĩra ngima kwĩ mboco, ũkona mũndũrũme nĩ ararĩa mboco njĩthĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ arenda mũtumia kwa mũtumia tondũ no maramĩnyua. Rĩu tũrenda itheherio kana mũthamio, twĩna ruo nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũciarĩte. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ũyũ atũrĩte agagĩtie itũũra rĩrĩ na thogora ya bangi, na ona thengia wake gũikio ngono maita maigana ũna acokaga kũrekio na thogora ĩyo ĩgathiĩ na mbere. Ithuĩ gũkũ anene itwa thirikari akina dio chief matũra gũkũ manyitaga bangi no mũndũ atwarwo na haha athiĩ igoti-inĩ agacoka agoka agatwĩra nĩ untouchable. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũtharĩkĩire gwake ũkĩenda eneane moko-inĩ ma borithi arĩa magwĩkinyĩtie kũrangĩra mũciĩ gwake kana mewere watho moko-inĩ mao. Bangi ĩno ndĩgacoke rĩngĩ, no erira oke arute wĩra ũrĩa ũngĩ. Gũkũ nĩ kũndũ productive mũno, kwĩ nginya maĩ ma kũrĩma, oke arute wĩra ta andũ arĩa angĩ arĩme, no ndakendie bangi rĩngĩ. Bangi tondũ nĩtwauga enough is. Maugĩte gũkinyĩte handũ nĩ andandũrĩte biacara ĩno nginyagia mathukuru-inĩ ma secondary na ma mũthingi mwena wa Kabaru na gũcũngĩrĩria ikĩro cia gĩthomo gũcoka na thĩ. Nĩtũrona gĩthomo nĩ gĩthũkĩte, ya cukuru itũ ndĩreka wega nginya mathomo-inĩ, na to gũkũ ona matũra marĩa matu. No makomithĩtie rũhonge rwa magoti nĩ kũhotomia mbara ya wendia wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa magwetete gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ mĩciĩ yao na kuongerereka kwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ona nduka ndĩthiagwo ũguo mũndũ onagwo andũ makiuma tondũ bangi andũ marutire kũgĩra kĩmahũri magoka nginya na gũkũ, no anene
atongoria aitu a thirikari mageragia kumunyita makamugira makamutwara ona hindi ngi maragiukite nginya na thigari cia ngui mararuta bangi guku ona riu nyumba eno iri na bangi itire metwo nginya ni gwithamba ikaremo ni guthie kuhaso wira wao kiria moka maiya nyumba gwitu nginya thaburia nginya thani na twaruta turia nyina murithia arimite agacokaniriria nyumba magoka makaiya makendia nigetha mone gia guka kugura bangi guku Adam Dabuchua igiragwo ni nginya andu akuma kimahuri handu-ini Hinoro FM kumaka ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Ruhonge rwa uthuthuria wa mahiũ mwena wa Naivasha County na Naikuru rugĩte nĩ rwambĩkĩte mũtaratara wa kuongerera ũthondeki wa irio cia mahiũ na maita matatũ. Ruhonge rũu rugĩte nĩ ruongereire mũigana wa mũgũnda wa ũrĩmi wa irio cia mahiũ kuma ĩka 165 nginyagia ĩka 500 na muoroto wa gũtigĩrĩra mahiũ marĩa marĩithagĩrio mũgũnda-inĩ wa ruhonge rũu wa ĩka 3,000 marĩ na irio cia kũigana. Mwandĩki wa Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Hindi ya muthe wa ruhonge ruru na arimi a mahiũ kuma gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Naivasha na icigĩrĩra-inĩ iria irigicĩirie, mũrũgamĩrĩri wa ruhonge ruru rwa uthuthuria wa mahiũ Samuel Boko augĩte nĩ mekũhota gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa kuongerera mũigana wa irio iria mathondekaga cia mahiũ ũndũ ũmwe na mahiũ na njĩra ya kuongerera wariĩ wa mũgũnda ũrĩa marĩmaga irio ici kuma ĩka 165 nginyagia ĩka 500. Today we are on 165 acres where we are planting the Lusan, but we want to triple that in the coming days so that we can effectively utilize the pivot irrigation system. Also, if you look at our livestock, we want to double those numbers using innovative technologies. For example, we want to utilize artificial insemination to multiply livestock faster. We want to use all these reproductive technologies because the demand is very high. The numbers are not there. Joseph Murago, uria ni murimi kuma gicigo kia Moro, undu umwe na Eunice Mamu, uria ni murimi kuma gicigo gia Kinangofu, makiuga arimi ni magite na mweke wa guthoma uria mangigacirithia urimi na uthondeki wa irio kuma kuri ataaramu a urimi wa mahiũ kuma ruhonge ruru rwa Naivasha. Oritu maria turagerera ta ithuĩ arimi ni gukorwo tutire na mubango wa kuhandira ng'ombe irio iria ciagĩrĩire, tugacihandira Rusani, Supanepi, Kakamega. Pasata thara ũcio wa Kakamega ni wangenie muno tondu nduri na rwamba na ni thara mwega ũngĩhe ng'ombe ĩreyongerera iria. Ũrĩithi wa mbũri ndona ni tuhande mĩrĩo, tuhande Rusani, tuhande Desmodium, tuhande thara, nyamũ icio wothe ũgatemeka ũgakĩra mũharatĩ. Ona ndũgũthiĩ gwetha indo nene cia gwĩkĩra maĩ, nĩ kĩraĩ kĩrĩa gĩa gwĩthamba ũige harĩa kona. Hwaĩ-inĩ rĩ weherie tũbũri twaku rĩ ũmenyero ũkũiga. Akorwo nĩ ng'ombe ndona to nginya ngagũre ng'ombe kwa Nightingale kana Baraka iria irendio 200,000. Ng'ombe ĩyo yakwa ĩyo ya kienyeji no njethe AI oke ndĩmwĩre ahe mbegũ ĩrĩa ndĩrenda. Arimi makiũrio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio cia mahiũ na kuongerera hinya wa irio ciao kũrũmĩrĩra riboti cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ rũhonge rwa ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 46 nĩkĩo kĩgaĩirwo arutwo mathukuru ma secondary na university kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Na tũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Onesmus Gogoyo augĩte muoroto mũnene wa kĩgĩna kĩu nĩ gũtigĩrĩra arutwo na mũno makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ mahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Wabici-inĩ ya Cibũ wa Lĩkuruki Kajiado ya Rũgongo nĩ kuo aciari mekinyĩtie kwamũkĩra basarĩ cia ciana cia thekondarĩ, basarĩ iria iheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Gogoyo. Kama we ni mtoto wako ako day ni elfu karibu 9 ama 10 kwa mwaka to 12,000, utakuta 5,000 imekusukuma nusu na wewe usung'ang'ane na hiyo ingine nusu. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 46 nĩkĩo kĩgaĩirwo ciana cia sekondarĩ na university, aciari makiuga nĩ cikũmahũra njeki hanene kuona ciana imwe irarĩ na thirĩ, na oho makiuga nĩ atindĩke nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ũguo na ciana iria cikũinũkĩte nĩ igũcoka thukuru. Ũguo basarĩ ĩno nĩ hatũraga mũno tondũ kwĩna ciana igĩrĩ ũherwo ũmwe thabarĩ ikoragwo ĩ hũthũ tondũ rĩu nĩ ũkũhota kũhang'ĩra ũcio ũngĩ ũmwe. Ũguo nĩ tuonaga arĩ ũteithio mũnene na nĩkĩo ona tũngĩmũhoya korwo thirikari no yongerere kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩingaingĩ ciana ihote gũthoma. Kugunĩka mũno tondũ kwanja ta nĩ ndĩariga
ngũrĩha na kĩmbasarĩ wa cukuru rita rĩrĩ tondũ ndĩrarĩthiĩ thieta rĩu ndĩrarigwo kũruta kũ mbeca to nginya wĩra ndihotaga ngona hania no mũthĩ tweterwo basarĩ tweterwo tũrĩa aciari aingĩ mũno koguo aciari mũthĩ nĩ megũteithĩka tondũ nĩ mathaicio na gũtirĩ wĩra. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno Ngogoyo erĩire mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra ona thengia wa ihuhũkanio iria ikoretwo irĩ kuo thirikari-inĩ nene. Kwanza mjue Ngogoyo yako sawa, hakuna mahali nimetishwa. Hapo ni sawa sawa? Na digirega mwaki, na digigoa, digetekera. Sababu wale watu walinipatia uongozi ni watu wa Kajiado? No. Na mambo ya kazi mimi sijawaangusha, nimeshikilia mahali inawezekana. Oho rĩtie President Ruto gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ iria amerĩire hĩndĩ ya kampeni cia mwaka wa 2022. Barabara zinaitwa 65 kilometers kuanzia pale Tumaini stage Gataka kukuja mpaka wapi? Kukuja mpaka hii ya Matasia kuteremka mpaka pale Kandisi, Oloika, Kamura, zote zilikuwa ziwekwe lami na ni president wa hapo awali Uhuru Kenyatta alikuwa ameipangia. Juzi mimi nimemwambia watu wa Kajiado North ni wapiga ni walipa ushuru. Hakuna favor tunafanywa kutengenezewa barabara. Barabara inatengenezwa juu ilikuwa imepangiwa kumalizi. Nimewapatia mpaka mwezi wa ngapi? Wa 5. Wasipofanya mpaka mwezi wa 5 nitawaonesha vile kunaendaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rĩkuruki Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matugĩte atumia arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ na makĩaria thutha wa kwamũkĩra indo itiganĩte ta irio na tauro cia ũtheru. Atumia acio matongoretio nĩ Elizabeth Wangeci maugĩte ũteithio ũcio ũkĩte oro rĩrĩ makoretwo makĩgerera mahinda maritũ. Ihinda-inĩ rĩu nao mbeũ njĩthĩ acio matongoretio nĩ Simon Mathenge nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa atumia kũririkanwo na gũkũngũagĩrwo muthenya tawa ũmũthĩ. No mũthĩ nĩ muthenya wa atumia Women's Day na nĩ twakena mũno nĩ mwatutuga na iheo nyingĩ na nĩkĩo tũrahoya gĩkundi gĩkĩ kĩanyu gĩtuĩke gĩa gũthiĩ na mbere na kũrũmbũiya atumia na makĩria atumia magũkũ mwea mũthiĩ na mbere na gũtũkinyia na gũtũrũmĩrĩra mũkĩmenyaga maũndũ maitũ ũrĩa marathiĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ maũndũ nĩ matũritũhĩire mũno ruo na thĩinĩ wa iheo icio mwatũtugĩra nacio nĩ ndona nginya twĩna indo cia kũrĩa nĩ mwatũhe nginya sanitary pads iria tũtarahota nginya kwĩgũrĩra kahinda-inĩ gaka na twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ mwatũruta biacara ya online ĩrĩa tũkwambĩrĩria kũruta kumanagia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ithuĩ kwa sawa kina mama twĩna mathĩna mamwe maingĩ mũno mawĩra maitũ mũno nĩ mathũku na okorwo nĩ andũ a marũni matũheaga marũni nĩ matũhanyũkagia mũno. Tũrahĩtũkĩra gũkũ nĩ mawĩra gũkũ gũtirĩ mawĩra arabu tũgakorwo twĩna mathĩna ma mbeca indo kũgĩa goro. Njĩtagwo Samuel Mathenge tũkire ũmũthĩ gũ celebrate Women's Day ya kuma provide na ka charity kule women's na kuma celebrate ni changamoto iria makoretwo makigerera na ona tugi celebrate gari no turie thirikari igerie guteithĩrĩria atumia muno tondu ni maragerera changamoto nyingĩ kuhurwo ni athuri na matirorerio ni thirikari so no turie nginya thirikari tunyitane moko tugerie kurua na thĩna ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ sana sana kule women's aitu. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhĩ nawe.